Arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete rĩu matirĩrĩhaga ona kĩ kũingĩra yunivasĩtĩ. Nao nĩ thutha wa thirikari kwanĩrĩra mũtaratara mwerũ wa ũgai wa kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ hatarĩ na nyongerera ya marĩhi kuma kũrĩ aciari. In the next financial year, under the new model, we are increasing the budgetary allocation from 54 billion to 84.6 billion. AKIANIRIRA MOGARURUKU maya, mũtongoria wa bũrũri William RUTO augĩte kĩgĩna kĩa yunivasĩtĩ kĩrĩgayagwo kũringana na ũhoti wa arutwo. Arĩ arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete, arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti mũnini na arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti. 45,000 students will be funded fully by the government of Kenya, and in our TVET institutions, 42,000 students this year will equally be funded fully by the government of Kenya. Their parents will contribute nothing. Thirikari ĩrĩrĩhagĩra arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti mũnini gĩcunjĩ kĩa 53 harĩ igana, makaheo ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana, nao taguo arutwo a TVET kuma mĩciĩ o ta ĩno marĩrĩhagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana nĩ thirikari, makaheo ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 30, nao aciari makarĩha gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Arutwo kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti marĩa mukagĩra gĩcunjĩ kĩa 38 harĩ igana kuma kũrĩ thirikari, gĩcunjĩ kĩa 55 makaheo kĩrĩ ngombo, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ igana. Na thĩinĩ wa TVET, thirikari ĩrĩ maheaga gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana, ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 48, nao aciari makarĩhĩra gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. The difference between these two is that the less needy students will get more scholarship and less loan. The able students will get more loans and less scholarship. Ũgai wa kĩgĩna gĩkĩ ũrahutia arutwo 173,123 arĩa marambĩrĩria mathomo ma yunivasĩtĩ na arutwo 145,323 arĩa maraingĩra thukuru-inĩ cia TVET mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2023-2024. All universities and TVET shall with immediate effect disclose and provide information on the cost of their academic programs to the Kenya University and Colleges Central Placement Service. RUTO oho akiuga atĩ arutwo a yunivasĩtĩ cia andũ kĩũmbe matiriamũkagĩra mbeca o ciothe kuma kũrĩ thirikari, ĩndĩ nĩ marĩheagwo ngombo. Students who join private universities will qualify for loans from the Higher Education Loans Board. They will, however, not qualify for scholarships from the government of Kenya. Mogaruruku maya matanyitwo kũhũra njeki thukuru cia yunivasĩtĩ na njĩra itiganĩte, na cikorwo igĩcaria njĩra ingĩ cia kwĩyonera mbeca nĩguo kũnyihia mathirĩ marĩa marũgamĩire ciringi birioni 60.2 gũkinyĩria rĩu. Again, let me appreciate handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gĩna wa Wadũro. Presidential Working Party on Education.